Ngaruiya Junior nĩatigĩtwo na kĩeha kĩnene mũno o hamwe na bamĩrĩ yake, na taking to his social media pages nĩguo arakorirwo akiumbũra ndeto ici cia kĩeha, sharing the sad news with his fans, with his followers, akiuga make na bamĩrĩ yake nĩmagũthĩtwo igũtha inene mũno, they have lost a loved one. Na Ngaruiya Junior akauga ma nĩ kĩeha kĩnene mũno moso kũrĩ mami wao and the entire family at large. Ngaruiya Junior taking to his social media pages arakorwo akiuga, "It is a sad morning after losing my uncle Samson Kiarie, brother to my mom. Hurũka thayũ, uncle." Ngaruiya Junior akiuga they woke up to the sad news of the death of his uncle, brother ya mami wao. Na Ngaruiya Junior akauga it is a huge loss kũrĩ ke na bamĩrĩ yake, na nĩ igũtha inene mũno, na arũmĩrĩri ake nĩmamũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno o hamwe na bamĩrĩ yake, makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũcondole na oho kũmĩrĩria bamĩrĩ ya Ngaruiya Junior, sending their condolences, na oho makĩendithĩria uncle yake ũrĩa Ngaruiya Junior aumbũrĩte nĩ Samson Kiarie kũhurũka kwega, na makĩmwendithĩria ke na bamĩrĩ yake atĩ Ngai akorwo akĩmahe hinya, Ngai akorwo akĩmomĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ritũ. Our deepest condolences. May God be with them, may God see them through these difficult and painful times. Na ona makĩhurũkia uncle wao, may he rest in eternal peace. Ona aini onao nĩmeyumĩrĩtie na njĩra nene mũno gũcakaya na Ngaruiya Junior na bamĩrĩ yake na kũmomĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Makũmbĩ Pilot akiuga, "Pole sana." Njerũ Thiga, "Pole sana." Agimose, "Poleni." PK Karitai akiuga, "Poleni sana." DJ Dolls, "Pole sana kwa familia." Ona nginya Kũng'ũ Smart akiuga, "Sorry for the loss, bro, hurũka thayũ." Ona nginya arũmĩrĩri na mafans a Ngaruiya Junior, Masekehara akiuga, "Pole sana, may his soul rest in peace." Ona nginya Catherine akiuga, "Sorry for the loss, may he rest in eternal peace." Samuel akiuga, "May God give you grace and love." Miriam akiuga, "Sorry for the loss." Na ona ithuĩ poleni sana kũrĩ Ngaruiya Junior and his entire family. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.